Rĩendekithia rĩa kũnina ngwatanĩro ya kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa UDA nĩ rĩkinyanĩire thutha wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju kwandĩkĩra wabici ya wandĩkithia wa ciama cia kĩũteti akĩenda ngwatanĩro ya ciama ici cierĩ ĩninwo. Tuju marũa-inĩ make ũmũthĩ erĩte mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti kĩama kĩa Jubilee gĩekĩranĩire ngirimiti ya ũnyitanĩri na kĩama kĩa PDR mwaka-inĩ wa 2018 kĩrĩa kĩarĩ gĩa gũteithĩrĩria kaunti cia rũgongo wa bũrũri kũnina ngũĩ cia kĩũteti iria ciumanaga na ngayũkano cia kĩndũrĩrĩ. No mwaka mũhĩtũku PDR nĩ yacenjirie rĩtwa na gũtuĩka UDA na ĩkoretwo ĩgĩkuruhanio na mũnini wa bũrũri William Ruto, ũndũ ũrĩa Tuju oigĩte nĩ wagararĩte ngirimiti ĩrĩa marĩ nayo. Tuju ningĩ nĩ akomithĩtie ũtũmĩri wa Hustler nĩ kĩama kĩa UDA, akiuga kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ ti kĩega na nĩ gĩthiĩte mũgarũ na uge wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa nĩ Tuko Pamoja, uge wa kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe. Ikinya rĩa UDA kũrũgamia ateti kaunti-inĩ itiganĩte tiga cia rũgongo rwa bũrũri nĩ gĩtũmi kĩngĩ Tuju oigĩte gĩtũmĩte mendekithie kũnina ũnyitanĩri na UDA, na ningĩ ateti a kĩama kĩu gũthiĩ na mbere kwagithia kĩene kĩama kĩa Jubilee. Ihoya rĩa Jubilee rĩetĩkĩrĩka nĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti, ambunge arĩa mekuruhanagia na Ruto na kĩama kĩa UDA mahota gũte iturwa ciao nĩ gwĩkuruhania na mĩbango ya kĩama gĩtarĩ na ngirimiti na Jubilee kĩrĩa mathurĩtwo nakĩo, na oho kũiga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kĩgeri-inĩ. No Tuju irũa-inĩ rĩake nĩ orĩtie mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti etĩkĩrie atongoria arĩa mathurĩtwo na tigiti wa UDA mbunge-inĩ cia kaunti matikorwo nĩ iturwa ciao. Ruto nake nĩ areganĩte na mĩkana ya kĩama kĩa Jubilee ĩgiĩ ngirimiti ĩno, akiuga ĩho na nĩ ĩhandĩte kĩwatho kũrĩa akomithĩtie arĩa marenda gũthondeka ciama cia kĩndũrĩrĩ. Ribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.